Nyinyi wote ni wangu, na mimi sitaki kusikia ya kwamba vijana mumepigana kwa sababu ya viongozi. Mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gũtongoria mbũtũ ya Jubilee harĩ ũmathi wa kura kaunti-inĩ ya Mandera. Mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũũria thirikari ĩteanĩrie kafyu ya Lamu, Tana River na Garissa thikũ 3 mbere ya gĩthurano. Wahindi wa Kenya, kabila la Kenya. Rũrĩrĩ rwa Ahĩndĩ gũtuĩka rũrĩrĩ rwa 44 rwa Kenya thutha wa thirikari gwĩtĩkĩria rĩendekithia rĩao. We are really hoping that we will all be able to work together, everybody concerned, to ensure that, as I was saying, we have these peaceful, free, fair, credible elections. Na mũtongoria wa kĩama kĩa ũrũmwe wa AU arĩa makerorera ũrĩa gĩthurano kĩratabanio kuga Kenya nĩ ĩharĩrĩirie wega gũtabania gĩthurano.